Of the Republic of Kenya. Thĩinĩ wa gĩikaro na mabarũthi thingira-inĩ wa iregi, President nĩ ahũrĩire ndebe wĩra ũrĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria, akĩenda mabũrũri maya kũnyita itemi na kũhĩmbĩria kĩoneki gĩake gĩa gũtwara bũrũri na mbere. We may proceed with a shared understanding. President nĩ ateteire wĩra ũrĩa thirikari yake ĩrutĩte, makĩria harĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga gũkinya rĩu a Kenya matanyihĩre mirioni 29.3 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara wa SHA, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie mĩtungatĩre yao mwena-inĩ wa ũrigitani. That whole infrastructure development is one thing that we are focused on achieving. And I'm saying this because we will require partners. We will require private sector partners. We will require some of your investment arms of your nations. Aroiga arabatara kĩgĩna gĩa tiririoni 5 nĩguo gũtwara Kenya gĩkĩro kĩngĩ harĩ ũthii wa na mbere, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhutia itugĩ 4 iria orotete na kĩrĩa oigĩte gĩkumana na wendia wa kambuni itiganĩte cia thirikari, na oho kuha itang'a cia thĩ gwĩtĩkĩra kũigithia kĩgĩna-inĩ gĩkĩ kĩa ũkũria. I've had discussions with the World Bank. I have had discussions with the Africa Development Bank. We've had conversations with Afri-Exim Bank and many other partners. Cia ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri mangĩ, President nĩ atarĩirie ikinya rĩa bũrũri harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na gũtindĩkĩrĩria mabũrũri marĩa makũrĩte gũthondeka mĩeke mĩega ya ũheani wa ngombo gũtarĩ na mũthutũkanio. We have supported ongoing efforts to enhance the effectiveness, the credibility, and responsiveness of the Union, particularly in the areas of peace, governance, and financing. Oho Ruto nĩ atarĩirie itemi rĩrĩa thirikari yake itemete harĩ gũcokia thayũ mabũrũri marĩa makoretwo na ngũĩ thĩinĩ wa Afrika, ta bũrũri wa Sudan, Congo, Somalia na nginya Sudan ya mũhuro. And I am very open to working with South Sudan in making sure that Kenya supports the peace efforts in that sister country. And we look forward to working with the Troika and all the other partners that are involved in South Sudan. Ruto nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa ũrũmwe wa mabũrũri, kũrĩa anyitĩte mbaru rĩtana rĩa wabici ĩno kũheagwo kĩgĩna gĩa kũigana, akiuga ũkunderu wa kĩgĩna thĩinĩ wa wabici ĩno nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrũmwe wa mabũrũri kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmagĩra mabũrũri marĩa marakũra. The defunding of UN agencies weakens multilateral cooperation and diminishes the international community's capacity to respond to conflict, humanitarian crisis, global health threats, and development challenges. Nairobi's role as a United Nations headquarters and multilateral hub was decided by the UN General Assembly. And despite some financial challenges, this mandate remains secure and strong. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.